Nĩ igongona rĩa monanio ma indo iria arĩmi kuma mwena wa Ithanga makoretwo makĩrĩma ũrĩmi-inĩ wa kĩmerera. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa YARD nĩkĩo gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthomithia arĩmi ũrĩmi ũyũ. Arĩmi rĩu makiuga ũrĩ na umithio mũnene makĩria matũra-inĩ maya marĩa magũmagĩrwo nĩ riũa inene. No kuma ndathomithio ndawa ici ciothe tondu thomithĩtio nginya ndawa cia kũhuhĩra ciĩgiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ mbaa kuma hĩndĩ ĩyo ndĩna umithio tondu na thaa ici ũngĩthiĩ wone harĩa stand-inĩ itũ rĩ nginya ta ngurubu rĩ twĩna mbegũ citũ iria twĩigĩire nĩ tondu nĩ tuonete umithio wa ũrĩmi ũyũ. Indo iria twahanda gũkũ rĩngĩ nĩ gũkaga mbura nini, mbura ĩyo ĩgakinya handũ yanyiha na fertilizer nĩ nyitire irio igathiĩ ihohereire, no kũrĩa gũkoretwo tũkĩhũthĩra thumu na tukahũthĩra ũrĩmi ũcio wa organic na njĩra njega, ona mbura ĩngĩnyiha irio icio tuonaga cirĩ o ngirini na nĩ cietereire gũthianga haraihu. Gĩkundi gĩkĩ oho nĩ kĩmateithagia na njĩra cia kũgetha maĩ ma kũrĩma, kuona matũra maya mamũkagĩra mbura nini na oho makamathomithia kũrĩma indo itiganĩte. Na tiga ũguo nĩ tũrateithia arĩmi na indo iria ciariganĩire, mbegũ ciao cia tene niguo mũrĩmi ndakagĩtuĩke ngombo ya mbegũ atĩ hĩndĩ ciothe niguo ũhande no kinya ũthiĩ nduka, tondu tiga nĩ kũrĩa tũtanagĩrĩra mũno gũtanagĩrĩrwo rĩ tuthiĩte kĩndũ gĩtagwo seed slavery na nĩyo tũreherera andũ matige gũtuĩka ngombo ya nduka atĩ ũkĩmera ũkĩhanda no kinya ũthiĩ nduka. Kũrĩ mbegũ tũngĩhota kwĩigĩra iria cia ũndũire na citũteithie mũno ta arĩmi, na nĩcio icio muona gũkũ tũkĩonania na arĩmi nĩ tũmathomithĩtie ũhoro wacio. Na gũkĩrĩ ũguo rĩu thirikari nĩ ũrĩtie kinyagĩria arĩmi a moteithio ma bataraitha ĩrĩa ĩtathondeketwo na ndawa nĩguo kuhotithia arĩmi a gũkinyanĩria cioneki ciao. Na tunataka kuhimiza serikali yote ya zote mbili za kitaifa na pia ya county waweze kuwa na miradi ambayo inashughulikia wakulima tofauti, kwa sababu kwa sehemu hii tumeona kwamba kuna wakulima wa organic na pia kuna wakulima wa conventional. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre kũingĩrĩra ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera kuona ũrĩ na umithio mũnene na nĩ ũcangagĩra hanene harĩ kũgacĩra kwa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.